tunakuabudu. Oh, sema Yesu, sisi tunakuabudu. Sema Yesu, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Na mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Sema Baba, sisi tunakuabudu. Sema Yahweh, sisi tunakuabudu. Sema Baba, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu. Na mikono yetu tunainua mbele zako. Sema tu, mbele zako tunainama. Haleluya, sisi tunakuabudu. Ninatangaza utukufu wako kwenye nyumba
jina la Yesu. Ninatangaza zinashindwa katika jina la Yesu. Bwana unazitawanyisha kwa njia saba. Bwana unazikatakata kwa njia saba. Bwana unawafukuza kwa njia saba. Bwana kufa kwa njia saba. Katika jina la Yesu. Takasa kila mmoja wetu, hata kiongozi wetu Bwana, ukamuongoze, ukampe akili na maarifa katika jina la Yesu. Bwana tumeunganika hapa hivi kama kikundi. Bwana tuko hapa na wapendo wetu kutoka Siloam. Tuko na wapendo wetu kutoka Ragati. Na hata Nazareth they are coming. Hata Wakarura Bwana they are coming. Ninaomba Bwana ukatushone pamoja. Ukatupe upendo mfalme. Ukatupiganie vita zetu katika jina la Yesu. Ninatangaza ibada ya leo ni ibada ya kutubadilisha. Ni ibada ya kutuweka pamoja. Ni ibada ya kutubariki. Ni ibada ya kuinua familia zetu. Ni ibada ya kuinua vipaji zetu katika jina la Yesu. Ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema wewe ni Bwana wa mabwana. Ninatangaza kikundi hiki kimebarikiwa. Ninatangaza kikundi hiki kimeinuliwa katika jina la Yesu. No more crying in this team. Hakuna kulalamika tena kwa hiki kikosi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani Jesu arogoshwo. Tangithio to oro uguo Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Ni tukwenda kwanjiriria service ito ya muthenya wa umuthi. Na ni tukwenda kuina rwimbo rwa namba 230 ni iria njeru na 180 ni iria nguru. 230 and 180. 230 ni iria njeru na 180 ni iria nguru. No tuheo rwimbo ruu. Yeah.
Mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkaga wega ona kũgayanaga kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo na andũ arĩa angĩ, nĩ gũkorwo magongona ta macio nĩmo makenagia Ngai. Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria nĩ ũndũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha Mwathani tũigue ũgĩtwarĩria na makĩria tũigue ũrĩa ũtũbangĩire kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũruta thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ũgatũgitĩra na ũgatũmenyerera, na rĩu nĩ tũkwenda gũgwĩta nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno, na tũgakũhoya Mwathani ũtũhe kĩanjĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ kĩega, ona ningĩ kĩrĩkĩro kĩega. Na tuona Mwathani mawĩra mothe nĩ mathiĩ na mbere na nĩ marĩkĩrĩra wega, Mwathani tũririkanie tũgũcokerie ngatho. Gĩa hamwe na ithuĩ na wĩikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩ tũkwenda welcome praise team nĩgetha matũtware mbere ya Ngai na njĩra ya gũgũthathaiya. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ nĩ kĩgoce rĩĩtwa rĩa Mwathani. Na kĩroko kĩega kĩa ũmũthĩ tũrenda kwambararia Ngai tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ itũ. O ũrĩa Ngai erire Jehoshafati, mbara ona yaneneha tũtikamake tondũ Jehova agũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ agũtũrũĩrĩra. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, wĩtware na wĩrekererie mbere ya Ngai. Ndũkamakio na ndũgathingithio nĩ marĩa mothe we ũragerera, because the Lord is sitting on his throne na nĩ agũtũhotanĩra mbara iria ciothe tũragerera. Koguo o mũndũ oe kanya gaka twambararie rĩĩtwa rĩa Jehova, tuge nĩwe mũnene. He is a glorious God. He is the Alpha, he is the Omega, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrathamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Doiga fa ni wega wajire mogodaini otuko na motenya. Doiga fa ni wega, doiga fa ni wega wajire mogodaini otuko. Wajire
rĩa Jesũ rĩtwa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩtwa rĩrĩa twaheirwo tũine rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa When our praises go up, His glory is going to come in this place. Yes, Lord, we worship You because we know there is no other God. This morning we confess our sins, Lord. Cleanse us and make us worthy to stand before Your presence this morning. We worship You and we give You glory. Do not pass us by when You're visiting others, Lord. Cleanse us. Yes, Lord. Etenorio amnamweri itire no veri ariamaragia na tonwa na koro inetiwo nekioge keno kiagaga yobaine agai na newa tekilewega Wayoni amaoya eneno amori itire no beri ariamaragia na todwa na koro inetiwo nekioge keno kiagaga nyobaine agai Rĩtwa Jesũ Kristo twathengerera magũrũ-inĩ ma gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũgĩgũcokeria ngatho na tũkĩgatha rĩtwa rĩaku tũkiumbũra nĩma gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe nĩwe Mwathani tũragatha nĩ tondũ wa tha ciaku iria Mwathani irĩ igũrũ ritũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ na mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira
na ithe witũ nĩ watũhe kanya ga gũka ikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ tũkĩte Mwathani twĩnyihĩtie ũma, tũkĩenda kũgatha na gũkumia rĩtwa rĩaku, ona kumbũra gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga nĩwe, nĩ gũkorwo nao mawĩko maku nĩ mega na nĩ makũgegania. Na Mwathani, rĩrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, ti itherũ Mwathani nĩ gũtũrathima ũtũrathimaga. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ ona kĩheo kĩa muoyo, ona wa kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, na ningĩ Mwathani ona mahinda marĩa tũkuumaga cikaro iria tũtũraga, ngoro citũ no ikũhĩahĩaga nĩgetha tũke gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Mwathani, nĩgetha tũkũinĩre, tũkũhoe na tũkũgoce, ona ningĩ Mwathani ũtwĩrathimĩre nĩ gũkorwo twĩ ciana ciaku. Nĩ tũkũhe ithe witũ kũrekerwo mehia na mahĩtia, ona waganu wothe ũrĩa ũngĩtũciũkĩra, nĩ gũkorwo tũngiuga tũtirĩhia no twĩhenie, naguo ũhoro wa ma no wage thĩinĩ witũ. Nĩ ũratũmenyithia atĩ wega gũkena nĩ ũrĩa mehia make arekeirwo, makahumbĩrwo na ningĩ ũgakĩmũtua mũthingu. Ithe witũ, ũguo nĩguo tũrahoya gũtuo athingu nĩwe, nĩ gũkorwo Mwathani ugaga mehia nĩmo mangĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe, na nĩkĩo tũhoya Mwathani kũrekerwo mũno nĩwe. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria tũkĩririkana bũrũri ũyũ tũhete. Nĩ wega nĩ tondũ wa mbura tũraigua Mwathani ũraheana icigo itiganĩte, ona gĩikaro gĩkĩ Mwathani no ũtũhete mbura, o ũrĩa tũkoretwo Mwathani tũkĩhoya atĩ wĩtĩkĩre gũtũhe, na nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani, twakũhoya tũhe mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩngĩtũma bũrũri ũcenjie na ũgarũrũke, na andũ aku magĩe na gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Mwathani, twacũthĩrĩria kũndũ gũtiganĩte, gwĩ kũngĩ tũrona Mwathani ona maĩ nĩ kwagĩte, no tondũ nĩwe mũheani wa indo ciothe, nĩ tũretĩkia Mwathani kũringana na ũtugi waku na ũtana ũrĩa ũtariĩ, ithe witũ nĩ tũretĩkia nĩ ũkũmahe. Nĩ wega nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩno ng'aragu ĩkoretwo yehereire, tũtiguĩte gũkua kwa andũ nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũmanyitĩte. Ũrogocwo na ũrokumio Mwathani, na rĩu twakĩhoya ũromaririkana ona mahinda maya kũhũtĩtwo mũno. Ririkana andũ aku, thiĩ na mbere na kũmahe gĩa kũrĩa, ona thiĩ na mbere na kũmatuga na maũndũ marĩa Mwathani ũngĩona nĩ mamagĩrĩire, nĩ gũkorwo ũrĩ Ngai mũheani wa indo ciothe. Nĩ tũkwenda kũririkana thirikari ĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, ĩrĩa ĩratongorio nĩ President Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua na cabinet yao. Mwathani, tũkũhoya hĩndĩ ĩrĩa maratũtongoria, reke mahoe kĩrĩra kuma na kũrĩwe, nĩgetha Mwathani naguo ũigĩrĩrĩki ũrĩa mahetwo, ĩti-itherũ tuone wega waku ũiyũrĩire bũrũri ũyũ. Mwathani, tũkũhoya atĩ ũtwaranage hamwe nao, nĩgetha matua mothe marĩtuaga megiĩ bũrũri ũyũ magatuia marĩa maringaine na kwenda gwaku, na ningĩ weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Nĩ wega nginya nĩ tondũ wa atongoria arĩa ũheanĩte matũũra-inĩ, Mwathani ona ũkĩrĩrĩria kũmeka wega na kũmarathima. Nĩ thank you nĩ tondũ wa nginya hau makinyĩtie, nĩ tuonete wega waku Ngai. Tũkaririkana kanitha waku, o kanitha ũrĩa wagũrire na thakame ya Jesu Kristo. Mwathani, twakũhoya na mahinda maya atĩ Roho waku Mũtheru, o ta ũrĩa woigire kanitha waku rigĩirie nĩ ũkawĩitĩrĩria Roho waku Mũtheru, na nĩ ũgakorwo wagĩrĩire gũkĩra kanitha wa kĩambĩrĩria. Ũguo nĩguo twahoya ithe witũ, atĩ Mwathani tũhingũre maitho ma kĩroho, na nĩgetha tũkũmenye wega na tũgaũtaũke, na tũmenye ti-itherũ we nĩwe Ngai ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtungatagĩra na gũtũũrĩra matukũ matarĩ mũthia. Mwathani, twahoya gũtwaranaga hamwe nawe, nĩ tũĩ guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ, ithe witũ tũtingĩtuĩka a kũhotwo. Na makĩria tũkwenda kũririkana kanitha witũ ũyũ wa Presbyterian, atĩ Mwathani ũngĩtĩkĩra kũririkana wabici ya General Assembly, moderator na arĩa matungataga thĩinĩ wa wabici ĩyo. Ona no tũkwenda kũririkana presbytery na parish, ona makĩria parish ĩno ya Karatina. Mwathani, twahoya ndungata iria ũhete ũigĩrĩrĩki wa gũtungata, Mwathani ũretĩkĩra kũmarathima na kũmekaga wega, nĩgetha maũndũ mothe marĩa marekaga mageka marĩa maringaine na kwenda gwaku. Nĩ kũrĩ Mwathani parish minister, nĩ kũrĩ elders, kũrĩ deacons, atongoria ikundi,
ogwata members ni tukwenda kohani na wendo waku ithe witu nigetha tutore turi akukuna ithuĩ wĩgũrĩire na thakame ya Jesu Kristo ithuĩ tumbũraga ũhonokio waku nĩ gũkorwo gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Mwathani, no kũrĩ andũ maratangĩka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ marwarĩte na magakoma mathibitarĩ, ona nĩ kũrĩ angĩ Mwathani magĩte kĩĩrĩgĩrĩro, ona angĩ maracaya marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku mau marĩ hinya, atĩ wĩtĩkĩre kwaria kiugo gĩaku kĩa ũhonio, nĩ gũkorwo Jehova we nĩwe twĩtaga Rafa, nĩ gũkorwo wĩ Jehova mũtũhonia. Nĩkĩo Mwathani tũrahoya twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ nĩ ũkũririkana andũ aku. Ithe witũ, no kũrĩ angĩ Mwathani nao makĩirwo nĩ kĩeha kĩnene nĩ gũkorwo nĩ matigĩtwo nĩ arata ao. Ona ithe witũ twahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ mena ruo. Mwathani ndũkamatiganĩrie, nĩgetha marĩkia mawĩra marĩa mararuta makagĩa na kanya ga gũkwĩra nĩ umekĩte wega. Twakĩhoya Mwathani ngoro icio cinamĩte wĩtĩkĩre gũcinamũra. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcemanĩtie gĩikaro gĩkĩ twĩ parish ya Karatina. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Mwathani wĩkĩrĩte thĩinĩ wa meciria maitũ na tũkawĩtĩkĩra. Ũhoro wĩgiĩ project ĩrĩa Mwathani tũratanya atĩ mahinda megũka nĩ gũkorwo ĩrũgamĩtie na ĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, na makĩria na tũkĩheana mũheani wa ploti ĩyo Mwathani guoko-inĩ gwaku. Tũkĩenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũheani mũnene na wagĩrĩire na akĩkĩrĩria kũmũrathima. Ona no tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa session ya Karatina. Ĩyo nayo yoire ũndũ ũcio na ĩkĩwĩtĩkĩra na ĩkĩona nĩ wagĩrĩire. Mwathani, ũndũ ũmwe tũretĩkia nĩ atĩ arĩa wanetongoria matirĩ hĩndĩ mangĩhotwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩoneka kwĩna irĩma nene, ithe witũ nĩ ũciaranagia na ũkaragania nginya ithũngũri, nĩ gũkorwo we nĩwe Ngai. Nĩ ugaga nĩ unangaga ihingo cia igera. Ithe witũ twĩna wĩtĩkio atĩ project ĩyo nĩ ĩgũkinyanĩra, nĩ gũkorwo Mwathani rĩciria rĩrĩ riumanĩte na kũrĩ ũrogocwo na ũrokumio. Na rĩu Mwathani tũgĩũkĩte gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũhe hinya na ũhoti, ona ningĩ Mwathani indo iria andũ aku makũheana ituĩke nĩ indo ingĩruta wĩra. Tũkũhoya Mwathani tũhe ũhoro ũcio wa kwĩyendera kũheana indo ciaku Mwathani, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ thank you nĩ tondũ wageni maumĩte kũndũ na kũndũ gũtiganĩte nĩgetha moke tũnyitanĩre wĩra ũyũ. Mwathani, twahoro meka wega no marathime. Nĩ thank you ona nĩ tondũ wa mũheani wa kiugo. Twahoya Mwathani akĩrũgama pulpit-inĩ yaku ithe witũ, ũromũhe ciugo cia kwaria, o ciugo iria ingĩtũma Mwathani ngoro citũ ciakĩke, ciugo iria ingĩtũma kiugo gĩaku Mwathani kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ, kiugo kĩrĩa kĩngĩtũma rĩĩtwa rĩaku rĩambararie. Kĩmũrathime Mwathani, thank you nĩ tondũ wa kũrĩa aumire, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũkinyia ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Maũndũ mothe marĩa tũgwĩka ithe witũ twenda gũtongorio nĩwe. Tuĩka kĩambĩrĩria kĩega ithe witũ, na mahinda marĩa tũrĩkĩrĩria maũndũ maya mothe no tũrĩgĩa na ihinda rĩa kuga nĩ weka wega. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete wĩka ũmũthĩ ũtareka ũguo igũrũ, tũmũicie cia mũigana na ũtũrere mĩena maitũ, na ithuĩ tũhigaga tũhihagia na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũreke tũtũre ũrĩinĩ, nĩ ũndũ wa ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Asante sana andũ a praise in worship, na nĩ thengio mũno Elder Gĩcerũ nĩ ũndũ wa gũtũtwara through mahoya macio. Ngai arokũrathima. Rĩu mahinda maya nĩ marĩa tũgocaga Ngai na njĩra ĩyo ya kũmũinĩra nĩ mahinda ma presentations, na nĩ tũkwenda kwanjĩrĩria na kũhe the team egwĩtwo Siloam Praise Team. Siloam Praise Team nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũka nĩgetha mũgoce Ngai na rwĩmbo. Siloam Praise Team, kujeni msifu Bwana kwa wimbo.
ni kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyoni, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sishughuli laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, Bwana itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Wow. Rekei tuma appreciate wega, tuma hulire ruhi wega. Hena ngari KBL 817R nĩ ũrerwo ũthiĩ ũhorie matawa ma ngari yaku. KBL 817 nĩgetha ndũgacarie jump start tũkĩrĩkia service. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkwenda kũhe athuri othe a kanitha, that is the Karatina session, nĩgetha tũine rwĩmbo rũmwe, na nĩ tũkũina 452 354 452. Eric, tuweke 452. Ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ gũtũũranagia hamwe nake, tũũre nake na ndikonaga mogwati, tũũre nake ndikarage
Wow, thank you very much. Mutiki appreciate ya thuri ya kanitha wega. Thank you. Muno nitukwenda kuhe yuthi iri ngikorwo iguku ya parish yuthi between 15 and 35 years. 15 35 years tutokee tuweze kusifu Bwana kwa wimbo. Ogonera amenya we bracket hiyo. If that is your bracket. If that is your bracket. Amwe ni marega gukira. Ningwenda Ngai umenyage ningenaga tondu niu njikaga wega no kanyenda ingo ciothe ningwenda Ngai umenyage ningenaga muno tondu niu njikaga wega no kanyenda ingo ciothe ngoro yakwa nigukuinira nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa nĩgukuinira nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene irio ciakwa iria ndĩaga marĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene muoyo naguo niwe waheire niwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara muoyo naguo niwe waheire niwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩikara ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ngoro yakwa nĩgũkũinĩra nĩũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenya kĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenya kĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma nĩgũkũinĩra ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno ingĩhota
appreciate wega our youths. God bless you, God bless you vijana. Mungu aendelee kuwatendea mambo mema. Nĩ wega kũgocaga Ngai mahinda-inĩ maya wĩna hinya wa mwĩrĩ. Nĩ tũkwenda kũhe gĩkundi gĩa praise team ya gũkũ Karatina na magoce Ngai na rwĩmbo praise in worship team.
give the Women's Guild, all the ladies in the house, nĩ ihinda rĩanyu rĩa gũka na kũgoca Ngai. The ladies in the house, Women's Guild, othe na atumia othe, nĩ ihinda rĩanyu. Atumia. Shangai Mwarekenete Meshia makwa Mematheru Tondo we wiki Wagereire Jehova Ngai Gotire tawe Nage kugosha Ngai Mwarekenete Meshia makwa Mematheru Tondo we wiki kugosha wombire thino na kioma iguru na indo ciothe twonaga na maitho ukihe mundu uhoti wothe na ugi wothe akugoshage wombire thino na kioma iguru na indo ciothe twonaga na maitho ukihe mundu
Asante sana. Rekei to appreciate your rege, our ladies. Thank you, thank you, thank you. Gayaro murathima muno na ningiaro mwika wega. Riu nigetha arume nao matigakiigue ta matigwo na henwa. All the men in the house. Arume othe aria me guku magie na rita ria kumira nigetha nao magoce Ngai na rwimbo. Arume othe, arume othe, arume othe. Nakuarithio no na ukanitha. Haleluya Jesu haleluya. Ongeroga mainire mwathani. Haleluya Jesu haleluya. Turi makiroga na iguru. Haleluya Jesu haleluya. Mainire muthamaki uri hinya. Haleluya Jesu haleluya. Jesu ni muthamaki munene. Haleluya Jesu haleluya. Niturugaruge tatusau. Haleluya Jesu haleluya. Tuinire muthamaki munene. Haleluya Jesu haleluya. Anake okirai ugwitwo ni Jesu. Oe matino nago mutego ya wanyu. Ukire wake kwaya iye ina ushamba. Mutware twani Jesu amukahotana. Anake ukirai ogorine uwe igenya na mutigaikare. Inyuothe omereru ukaimuteithanie. Uitu ni shaitani na ni njamba nene. Anake ukirai itayarauge. Indo ishishanyu amai motige. Oya indo inya ituleigo kwa Ngai. Mundu wari na kaisho kahoto onari. Anake ukirai tigai kumaka. Inyuwe muguthie kumakia shaitani. Na mundu mumireru eakathia ngumo. Na muthamaki Jesu niakamwenda muno. Rekei to appreciate ya rume wega. Kuona rume ta acio thiini wa nyumba ya Ngai ni kirathimo. Thank you men ni undu wa guka nigetha tugoce Ngai muthenya wa umuthi. Riu ni tukwenda kuhe praise team macoke haha nigetha matutongorie thiini wa kindu gigwitwo mass choir. Turugamei ithuothe tutongorie thiini wa mass choir. Weka makofi kwa Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. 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 Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Mwana
praise Him. Praise Him in an African way. That's why we must praise Him. Praise Him in an African way. We must praise Him. Praise Him in an African way. And so we must praise Him. Praise Him in an African way. Kanitha mwathani agocwo. Turenda guthi South Africa hanini tu. Mwe sawa? Aingia tutire twaikira mugithi. Lakini tutaingia kwa train tukienda South Africa with 2 songs. So we must praise Him. Praise Him in an African way. Ichokwadi mwali marimbo. Ichokwadi Ijokwadi mari marimbo. Ichokwadi mwali marimbo. Ijokwadi mari marimbo. Ichokwadi Ijokwadi mari marimbo. Ijokwadi mari marimbo. Ijokwadi mari marimbo. Ijokwadi mari marimbo. Oh, surely the presence of the Lord is. Oh, surely Surely the
Praise him in Africa. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. That's why we must praise him. Praise him in Africa. Hallelujah. Thank you, thank you, thank you. Nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩkĩtie gũkinya. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa praise team, nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega ũguo. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ tũgũkira ki nĩgetha tũigue tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa parish itũ nĩ session clerk. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Rora mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre Ngai nĩ akwendete na wĩ wa bata. Ngai nĩ atwendete ithuothe na ndarĩ mũthutũkanio. Ndĩrenda kũnyita andũ ũgeni na itaneka ũguo njĩtagwo Rea Mũgũre wa Gĩtonga. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndĩrenda kũnyita andũ othe ũgeni inyuĩ mũũkĩte nĩgetha tũgoce Ngai na tũigue kiugo gĩake ũmũthĩ. Makĩria ndĩrenda kũnyita ageni aitũ ũmũthĩ, mũndũ ũtarĩ woka gũkũ rĩngĩ, ndĩrama welcome kanitha-inĩ wa PCA Karatina na parish ya Karatina ĩrĩ yothe, na ngamoria na gĩtĩo harĩa marĩ marũgame please. Ũngĩkorwo ndũrĩ wathoma na ithuĩ ũrũgame o harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũ appreciate. Nĩtwendete ageni mahũrĩre irũhĩ. Mwĩ karibu sana gũkũ gwitũ Karatina, na mũngĩgĩa na bata wothe na mũngĩkorwo nĩ mũrathoma gũkũ maita maingĩ no mũthiĩ wabici-inĩ mwena ũyũ wa left na mwĩyandĩkithie nĩgetha mũthomage na ithuĩ. Karibuni sana, mũgĩikara thĩ. Thank you. Ndĩrenda kũnyita ageni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ citũ. Inyuothe mwĩ karibu na inyuĩ tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai hamwe na tũrathimwo nĩ Ngai hamwe. Mũrorathimwo o kũrĩa mũratwĩrorera mũrĩ, inyuothe mũrĩ karibu sana kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ. Ndĩrenda kũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ wa parish Reverend David Chege na mũtungatĩri mũrutwo witũ Reverend Joyce. Karibuni sana ona inyuĩ tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno na mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ndĩrenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa ũmũthĩ na mũgeni witũ Reverend Albert Karanja. Karibu sana Karatina, na mũtumia waku ũrĩa mokire nake mwĩ karibu sana gũkũ gwitũ Karatina, na mũigue nĩ twamũnyita ũgeni na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩrenda kũnyita ũgeni arĩa maratũtongoria ũmũthĩ. Tũratongorio nĩ CAC session ya Karatina parish. Athuri a kanitha othe mwĩ karibu sana na mũigua na inyuĩ Ngai nĩ akũmũrathima tũgĩthiĩ na mbere. District on duty next week kana Sunday arĩa magatũtongoria nĩ Ebenezer district nĩwe ĩgakorwo ĩrĩ duty kiumia gĩkĩ kĩroka. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa district fellowships cia Karatina, kanitha wa Karatina. Arĩa macemanagia Wednesday Jerusalem magacemania mũciĩ-inĩ wa Miriam Gatia ũrĩa wikaraga Kĩangogoyo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Emmanuel district nao macemanagia mũthenya wa Ramithi, nĩ mũrona hau online, na magacemania mũciĩ wa Eunice Mwaniki ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na Oldoyo Hotel kuma thaa 10:45. Friday narĩo Peniel magacemania mũciĩ-inĩ wa Grace wa Ngoi Macine kwa Mbarĩ ya Muya thaa 11. Shalom district magacemania mũthenya wa Friday kwa Elder Bidan Wabu thaa 11. Baraka district magacemania o Friday kwa Mr.
and Elder Mrs. Rea Getonga hakuhĩ na hotpot thaa 11. Bethlehem district onao magacemania Friday kwa Redia Jerry ũrĩa wikaraga Mukima building gĩa Kairũ at 5 p.m. Sorry. Friday arĩa angĩ macemanagia itanagweta hau nĩ kũrĩ na arĩa macemanagia gũkũ kanitha-inĩ kũrĩ Ebenezer district, Jordan, Neema na Tumaini magacemania kwa AP Chapel o kũrĩa macemanagia. Nĩngwenda kwanĩrĩra atĩ nĩgũgakorwo na parish youth rally mũthenya wa kiumia mweri 27 wa 11 2022 ĩrĩa ĩgakorwo PCA Karatina Church kuma thaa 2 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, na all the youth are welcome kana nĩ invited magoka mũthenya ũcio nĩgetha mathomithio. Nĩ ngũthoma wedding ban ũrĩa yandĩkĩtwo haha kwanĩrĩra ũhiki. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ Duncan Mucina Gacuri na mũtumia wake Redia Wacera Mucina, andũ a mũciĩ wa PCA Ragati Church, location ya Ragati, Washifo James Mwangi, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimirwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa ũrĩ guo mũtugo wa Akristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio nĩ makahikithanio mweri 26 wa 11 2022 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 kanitha-inĩ wa PCA Ragati. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Nĩ manĩrĩirwo mweri 3 Novemba na mweri 13 ũmũthĩ nĩ twanĩrĩra na nĩ makanĩrĩrwo mweri 20. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ, Reverend David Chege, the parish minister. Harĩ na kĩmenyithia kuma Kĩrĩmara West Presbytery kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ wa parish, kuona atĩ PCA Kĩrĩmara West Presbytery nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Preston Jero, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish ya Mũthea, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kĩrĩmara West ĩgĩtĩkĩra onayo, kuona atĩ PCA Kĩrĩmara West Presbytery nĩ yonire atĩ mũtungatĩri Reverend Finas Jero ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa kiumia mweri 27 November 2022 thaa 4 cia kĩroko. Akorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ĩngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kĩrĩmara West ĩrĩa ĩkagomana rĩu thĩinĩ wa PCA Mũthea Parish mũthia wa kiumia mweri 27 November 2022 thaa 4 cia rũcinĩ o Ibũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kĩrĩmara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa PCA Kĩrĩmara West Presbytery, Reverend
David Shege, Presbytery Crack. Marũa maya nĩ mathomwo mweri 13 wa 11 2022. Harĩ na rĩanĩrĩra rĩngĩ rĩa Rite of Passage. PCA Karatina Church manyitanĩire na PCMF nĩ marĩ na kũgimaria anake kana Rite of Passage from boys to men kuma mweri 3 wa December nginya mweri 14 wa December 2022 at Karatina PCA Church. Na andũ nĩ mareregister na ciringi 200 na the whole process ĩrarĩhwo 3,800. For more information, no muone PCMF Chair Peter Kenyua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũgakorwo na Ladies Fellowship mũthenya wa kiumia mweri 20 kiumia gĩkĩ kĩroka after Kikuyu Service. Ladies othe nĩ mara-invitwo magoka mũthenya ũcio. Ndĩna manĩrĩra kuma Ragati PCA Church. Harĩ nĩ magakorwo na LCC mũthenya wa kiumia mweri 20 mweri 11 2022 after Kikuyu Service. Rĩanĩrĩra rĩu rĩngĩ nĩ ũhoro wa project ya maĩ ya Roa Magutu. The Roa Magutu Water Project meeting Wednesday gũthika pipes mweri 16 wa 11 2022 na Friday mweri 18 wa 11 2022 nĩ gũgakorwo na mũcemanio Ragati Chief's Office thaa 4. Mau nĩmo manĩrĩra marĩa nyuma namo. Makanitha mau mangĩ magacemania o kũrĩa marĩkanĩire, kanitha wa Siloam wa Nazareth na wa Karura ũrĩa macirĩte makanitha-inĩ mao. Ngai aromũrathima na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Thank you. Asante sana session clerk nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra maũndũ macio mothe. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njĩre mũtungatĩri Albert karibu sana thĩinĩ wa parish ya Karatina hamwe na mũtumia waku, na ngwĩciria nĩ ingĩamũhe your wife akĩtũgeithie tu o mahinda-inĩ maya. Mwathani agocwo kanitha. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Jitagwo Alice Karanja nĩ honoketio nĩ Mwathani na nĩ angenagia nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ndĩretĩkia Mwathani nĩ egũtũrathima tondũ nĩ atũrathimĩte na nĩ atwĩkĩte wega na agatũtũmĩra kiugo gĩake. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka na makĩria kũrehe mũtungatĩri na nĩgetha akorwo agĩshare kiugo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mchungaji nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega mũno rĩa kũgayana kiugo hamwe na ithuĩ, na ihinda rĩu rĩakinya nĩ ũkũgĩa na rita rĩa kwĩyaria, koguo karibuni sana. Nĩ ngwenda tũingĩre ũhoro wa kũhoera ciana na kũigua tũkiumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Koguo ciana nĩ ciũke nĩgetha cigĩe na ũhoro wa kũhoerwo. Kanitha tũrũgamei. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩrema nagĩ managĩ nĩmo andũ arĩa anakũra magathera o ta njata ĩrĩa yake wariĩ ũgomaga gĩthakara managĩ make twana tũtũ mwendete mũkũri inyuĩ wĩ managĩ make magathera o ta njata ĩrĩa yake wariĩ
the Lord. Watoto, praise the Lord. Are you excited? God is good. And all the time. God is good and our nature, wow, especially. Okay. Nitokubora wĩtĩkio witũ. No gũtũtongoria? Nani atatuongoza? Na Gĩkũyũ. Na Gĩkũyũ. No wĩna Gĩkũyũ. Haya, nitũkiumbũra. Nani anajua kwa English basi? Kikuyu ni a bit difficult kwa watoto. Haya, kuja utuongoze kwa English. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, His only Son, our Lord, who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died and buried. He descended into hell. On that day he rose again from the dead. He ascended into heaven and sits on the right hand of God the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and the life everlasting. Amen. Tuombe. Father, in the name of Jesus, we come before your throne of grace this morning. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunakushukuru kwa sababu ya vipawa za watoto ambao umetubariki nao kanisa na hata kama wazazi. We do not take it for granted, dear Lord. Na tunakushukuru Baba pia kwa kuwawezesha kukuja katika kikao hiki na ili wakuabudu na ili wakasome neno lako. Ninaomba ya kwamba wakati ambapo watakuwa hapa, watasikia neno lako, watasoma, wataweza hata kukujua. Ninawakabidhi mikononi mwako nikiomba hata wakati ambapo wanaenda shuleni, Mungu kuwe pamoja nao ukawalinde. Wakati ambapo wanajitayarishia mitihani ya kufunga, naomba Baba ya kwamba utawasaidia, utawapatia confidence and courage, utawapatia good memory, dear Lord, utawasaidia hata kupay attention to the questions, dear Father, that they will be able to understand and answer them correctly. Tunawakabidhi mikononi mwako Mfalme, tukiomba hata wakati ambapo wanacheza Mfalme utawalinda. Wakati wanaenda shuleni na kurudi makwao Mfalme uweze kuwalinda. Hata wakitoka hapa na waende katika darasa, naomba ya kwamba utawasaidia kusoma neno lako, kusikia Mfalme. Zaidi ya yote ninaomba ya kwamba kila mmoja wao wataweza kukujua kama Mwokozi wa maisha yao. Tunakabidhi wazazi wao mikononi mwako, tukiomba ya kwamba Baba utawasaidia kulea watoto hawa kwa njia ambazo zinafaa, njia za kiungu. Mungu ishie milele. Naomba ya kwamba utawasaidia na ili waweze kukutana na mahitaji yao, kwa sababu Mungu wetu utaweza kuwaprovidea. Tunaomba pia kwa ajili ya walimu wao, uwasaidie, uwatie nguvu na hata uwa-encourage wakati ambapo wanafanya hii kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakupenda na hata kukuinua. Asanti kwa wale ambao wanawaangalia siku baada ya nyingine. Mfalme, ninaomba ya kwamba utawapatia upendo katika mioyo yao. Ninaombea hawa watoto ya kwamba utawalinda na yale maovu, utawasaidia ku make good decisions in their lives, utawapatia hata marafiki ambao ni godly Mfalme, ambao wataweza kuwa influence in a good way, dear Lord. Hili ni ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Haya, watoto wote turudi sasa madarasani mwetu. Mpaka wale wa senior class wote kila mtu arudi darasa lake ili weze kuendelea kufunzwa. Asante sana. Twarikia gukinya hau ni tukwenda kuingira thiini wa mathoma maria twina mo muthenya wa umuthi. Twina ithoma ria mbere Leviticus 19:32 to 33, Mathayo 25:34 to 46. Athomi ni moi.
32. Rekei tuthome kuma ibuku rĩa Alawii 19 32 na 33. Ukagirira muthuri uragia mbui na ũrĩage na ũtĩage gĩthithi kĩa mũndũ ũrakũra ũgĩtigagĩre Ngai waku niĩ nĩ niĩ Jehova. Na rĩrĩ mugeni angĩũka gũtũrania nawe bũrũri waku rĩ, ndũkana mwĩke ũru. Injiri yendelee. Ithoma rĩa kerĩ tũrathoma kuma buku ya Mathayo, Matthew chapter number 25. Tũrathoma kuma mũhari wa 34 to 46. Matthew 25 34 to 46. Rekei tuthome. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Awa, gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu, ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria mamũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩrĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ nĩrĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na nĩrĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we? Nake mũthamaki nĩ agacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ nama, o ta ũrĩa mwekire ũmwe wa ariũ a Awa, ona arĩ arĩa anyinyi mũno maũndũ macio, o ũguo nĩ niĩ mwekire. Hĩndĩ ĩyo nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, umai kũrĩ niĩ inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio, ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua. Amen. Injili iendelee. Asanti sana nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ tũkwenda kũharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na hena rwĩmbo 229 nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani ekwenda gũtwarĩria. Tũrũgamei na igũrũ. Eric, tuweke wimbo 229, njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, twarĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ na ũhotani. Ĩndĩ thiaga ngahoyaga ngakenaga thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Icorora tũmwonia kenire agĩkena thĩinĩ wa roho, akĩra ithe nĩndacokia ngatho ikũngũĩria ya njĩra yakwa.
ndĩrenda tũhoe twĩ hamwe. Nĩkĩo mwene acio maraikara thĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Mona gĩtĩ kĩi tũhoe. Mwathani mwega na mũthingu, wĩiyũirwo nĩ tha nyingĩ mũno na wendo mũingĩ, na nĩwe watũheire mũrũ waku wa mũmwe Kristo, nĩgetha thĩinĩ wake tũgĩe na muoyo ũrĩa wa tene na tene. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke gũkorwo nyũmba-inĩ yaku, handũ he gĩtĩo mũno, harĩa twamũkagĩra kiugo gĩaku, tukongererwo hinya wa ngoro, na tũgatarwo ũhoro wa gũtũũra, na ningĩ tũkahumbwo kĩĩrĩgĩro gĩa gũtũũrania nawe tene na tene. Nyũmba-inĩ ĩno yaku nĩ tũhonagĩrio mĩrimũ ya ngoro na ya mwĩrĩ. Nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha, ngoro citũ nĩ igĩaga na hinya mwerũ. Maũndũ maya mothe moimĩte ũtonga-inĩ waku nĩguo twahoya kwamũkĩra Jehova Jireh, nĩgetha ngoro citũ ikiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ciume irathimĩtwo nĩwe na itarĩkĩte nĩwe, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kei tũikare thĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia ũguo mwathani agocwo. Jesu akumio. Nĩ ndĩramenya namba nene nĩ arĩa tũtoyaine. Njĩtagwo Albert Karanja, na nĩ ngenaga nĩ kũiguĩrwo tha nĩ mwathani na kahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩmũkeneire nĩ gũkorwo ahonoketie na ekĩrĩte ngoro yakwa hinya gũthiĩ na mbere gũikara thĩinĩ wake, na nderirĩirie gũikara ngĩtaragwo nĩwe o mũthenya, tondũ mwathani ndatwagagĩra ũndũ wa gũtũruta o rĩrĩa gwakĩa rũcinĩ ona kana hwaĩ-inĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ ũcio ona rĩu nĩ ndĩmũkeneire. Nĩ ngwenda gũcokeria mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta tũkorwo hamwe na inyuĩ ona session, na nĩkũrĩ na maũndũ tũkĩhoyagĩra hamwe, na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũkorwo hamwe na inyuĩ. Mwathani agocwo. Na mũtumia wakwa nĩ ekũmũgeithĩtie. Ithuĩ tũtungataga kũndũ gwĩtagwo Kangemi, na rĩmwe mũtungatĩri nĩ arĩ kũu itanakinya kuo, na ndĩrũtha nĩkĩo hararĩ raithi mũno gũka na ihenya. Ũguo ndikumĩte na Sunday ndiarĩ kuo, ndarĩ kũndũ kũngĩ. Ndathomete kanitha ũrĩa wĩ mũciĩ-inĩ harĩa tũikaraga ithuĩ, hetagwo Kamĩtĩ Kona, nĩkuo mũciĩ gwitũ, no rĩu tũgagĩkorwo twĩ thĩinĩ wa parish ya Kangemi kũrĩa tũratungata. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa atĩ kwendana na kũmenyanĩrĩra ciĩ thĩinĩ wa ngoro ya Ngai. Thĩinĩ wa ciugo iria twathoma cirauga ũhoro wa mũndũ mũkũrũ na iga, rũgamagĩrai andũ arĩa akũrũ, mũmatĩage, heagai andũ arĩa akũrũ gĩtĩo, na mwĩtigagĩre Ngai wanyu. Ciugo ici ciarĩ watho thĩinĩ wa mawatho maingĩ marĩa mahetwo ciana cia Isiraeli magĩthiĩ nĩgetha matonya bũrũri wa kĩĩranĩro matuĩke andũ arathime na mena mũtũrĩre mwega. Na ũndũ ũmwe ũrĩa marĩirio haha nĩ ũhoro wa gũtĩa andũ arĩa akũrũ, kũmamenyerera me gatagatĩ-inĩ kao. Thĩinĩ wa maũndũ merĩ nĩ monanagia andũ ũrĩa mathiĩte na mbere, kana ũrĩa andũ makũrĩte wega-inĩ wa mwathani, ũrĩa andũ mamenyagĩrĩra ciana na ũrĩa mamenyagĩrĩra andũ akũrũ. Ũcio nĩ wonanagia atĩ andũ harĩa marĩ ũhoro-inĩ wa wothi wa na mbere nĩ wonanagio mũno rĩrĩa andũ mahotaga kũmenyerera ciana ciao na makamenyerera andũ arĩa akũrũ. Tondũ mũtũrĩre wa mũndũ
we gatagati-inĩ ga maũndũ maya merĩ ũkũrũ na rĩrĩa mũndũ e mũnini mũno. Na thĩinĩ wa stages igĩrĩ ici cia mũtũrĩre, mũndũ mũnini mũno na mũndũ mũkũrũ mũno nĩ mabataraga that very special care. Kũmenyerera na kwenda nĩ ũũgĩ mũnene wa Ngai, na agĩka maũndũ mothe marĩa muonaga kinya akĩũmba mũndũ, amũmbire na ũũgĩ wake na amuohithanĩtie na ũũgĩ wake. Na ũũgĩ ũcio wa Ngai wonekaga maũndũ-inĩ mothe. The wisdom of God is displayed in everything that he did. So that even if you do a little research in everything God has done, ni ũkuona ũũgĩ ũyũ wake wĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ekĩte. No mũthĩ ndĩraria ũhoro wa kwenda na kũmenyerera. Mũndũ ũrĩa wothe ũikaranagia na ithuĩ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũngĩmwĩkĩra nĩ kũmwenda na kũmũmenyerera. Ona tũtikoragwo tũhetwo authority ya kuga tũgũikarania na mũndũ matukũ maigana atĩa. The only opportunity God has given us to our loved one, andũ acio matũikaraga hakuhĩ, mũtumia, mũthuri, mwana, ũndũ ũrĩa mũnene tũngĩmekĩra nĩ kũmenda na kũmamenyerera. Mwathani agocwo. Nĩngwenda gũcoka na thutha hanini. Kuma rĩrĩa Ngai ombire, nĩngugĩte ũũgĩ wa Ngai wonekaga thĩinĩ wa ũmbi wake, ũrĩa wonaga atĩ mwana aciaragwo e moko-inĩ gũthiĩte wega, gũtarĩ ũndũ ũhĩtanĩte. Ngai abangĩte mwana akamũkĩrwo nĩ mũthuri na mũtumia, nĩgetha amũkĩrwo nĩ andũ arĩa mwana ũyũ makamũmenyerera. Kana karĩa kanini mũno rĩrĩa gatarahota kwĩĩkĩra andũ, gakora ke moko-inĩ ma nyina, gakora ke moko-inĩ ma nyina na ithe. Nako kana kau rĩrĩa ningĩ gagakorwo gakĩgĩa na hinya, ithe na nyina magakorwo nĩ hinya ũrathira. Ũguo rĩrĩa mwana ũyũ atarĩ na hinya, areri mena hinya, na rĩrĩa nao areri makorwo nĩ hinya, mwana nĩ hinya aragĩa naguo. Praise God. Nĩ tũratwarana atĩ thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai nĩ tuonaga ũũgĩ ũcio. Rĩrĩa kana gatangĩrũgia mũtaro kana irima kana kĩndũ karũgagio nĩ aciari, no nĩ gũgakinya ũcio ararũgia kana kau nake akũrĩorwo nĩ hinya, arũgio nĩ kana karĩkũ? No rĩa mbere nĩwe waroraga kana karĩkũ? But you see, ũrĩa Ngai ombire nĩ atĩ nĩ ũrĩa tũgũthiĩ ithuĩ tũkĩmenyanagĩrĩra na tũkĩendanaga. Na nĩkĩo wonaga ona mũndũ akinyaga hĩndĩ ya kwenda kũgĩa na mũciĩ wake, na mũndũ ndagĩaga na mũciĩ wake gũthiĩte wega. Mũndũ ndagĩaga na mũciĩ wake nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa nayo. Mũndũ agĩaga na mũciĩ wake angĩkorwo nĩ ũmenyete kũmenyerera. Ona ũngĩkorwo wĩna mĩaka 50 na ndũĩ kũmenyerera mũndũ ti akũhikania, na akorwo wĩna mĩaka 50 na ndũĩ kũmenyerera mũndũ ti akũhika, ti mĩaka ĩtũmaga mũndũ ahike. You mature for marriage when you know how to love and to care. Am I communicating? We mature for marriage when we know how to love and to care. Na andũ mũndũ amenyekaga nĩ aragimara nĩ gũkũria ũhoro ũyũ wa kũmenyerera maũndũ maya me bata mũno, kwenda na kũmenyerera. Thĩinĩ wa mũthenya mũthĩ kĩrĩa gĩatũma njarie, nĩ tũrĩ na gwĩciria kũnene kwa project. Na makĩria ya ũguo rĩ, ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno gwenda gũthiĩ na mbere kũrikĩria ũhoro ũyũ, tondũ Mwathani witũ Jesu Kristo awohithanĩtie na ũthingu. Thĩinĩ wa Bibilia maũndũ maya ma kwenda na kũmenyerera nĩ mohithanĩtio na ũthingu na makohithanio
thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe mũhari wa 27 oiga ũndini ũrĩa Ngai ithe witũ etĩkagĩra atĩ nĩ mũtheru na ndũrĩ mahĩtia nĩ ũyũ: nĩ kũroraga ciana cia ngoriai, atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa marĩ mathĩna-inĩ mao, na ningĩ mũndũ ethemage ndagathũkio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ĩno. Maũndũ matatũ maigĩtwo haha: to love and to care and to live in the fear of God. Jakubu akaria atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũndini ũrĩa mwega rĩ, a good religion, nĩ ĩrĩ ũhoro wa kũmenyerera, kũrũmbũiya na gwĩtigĩra Ngai. Tũgĩkorwo maũndũ maya makĩnyitana wega mũno, nĩ matwaraga kanitha na mũtũũrĩre wa mũndũ handũ igũrũ mũno. No nĩ ngwenda gũka thĩinĩ wa ciugo cia Mwathani witũ Jesũ Kristo akĩaria ũhoro, athiĩte akĩrutanaga ũhoro wa wĩtĩkio na njĩra ĩngĩ kũhũthia andũ mamenye nĩ atĩa gũkorwo mũndũ nĩ mwĩtĩkia, nĩ atĩa gũkorwo mũndũ mena ngwatanĩro na Ngai, na akĩonekania akĩgweta ũrĩa gũgakorwo hĩndĩ ya mũico na ũrĩa ciira ũgakorwo, na maũndũ mamwe marĩa makahũthĩrwo nĩgetha ciira ũtuo ũrĩa wa mũthenya wa mũico. Akĩrutana akiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ amwe gwenda gũthiĩ thĩinĩ wa ciugo icio ci thĩinĩ wa Mathayo 25 verse 34. Ningĩ mũthamaki nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkai inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Baba, oyai igai rĩa ũthamaki ũrĩa wathondekeirwo kuuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu, mũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu, mũkĩhe gĩa kũnyua, na ndarĩ mũgeni, mũkĩnyita ũgeni, ndarĩ njaga, mũkĩhe nguo, ndarĩ mũrwaru, na inyuĩ mũkĩmenyerera, ona ndarĩ njera, mũgĩũka kũndora. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakuonirie ũrĩ mũhũtu tũgĩkũhe gĩa kũrĩa? Mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai nĩ arĩ ngoro ya gwĩka wega, ona ndamenyaga agĩka wega, athiaga na mbere agĩkaga wega, tondũ andũ aya magakorwo makĩũria, nĩ rĩ twekire maũndũ maya? Nĩ rĩ twagwĩkire wega ũyũ? Nĩ rĩ warĩ mũhũtu tũgĩkũhe gĩa kũrĩa? Nĩ rĩ warĩ mũnyotu tũgĩkũhe maĩ? Nĩ rĩ? Nake amacokeria atĩrĩ, rĩrĩa mwaheire ũrĩa mũnini mũno rĩ, wa andũ aya akwa rĩ, nĩ niĩ mwaheire. When you did it to my little ones, acio anini mũno rĩ, rĩrĩa mwamekagĩra maũndũ macio rĩ, nĩ niĩ mwekagĩra. Thikũ ici maũndũ marĩa andũ kaingĩ mendaga gwĩka, they do things in front of cameras. Mendaga gwĩka maũndũ marĩa mekuoywo nĩ mũndũ, no nyende ũmenye atĩrĩrĩ, ona ũtangĩonwo nĩ mũndũ, Ngai nĩ arĩnjĩcitaga ũndũ wothe wĩkĩtwo na ngoro njega. Mwathani akumĩ. Nĩtũratwarana atĩ ona ũtangĩonwo nĩ mũndũ ũgĩka wega, ndũbataire ona to nginya ũtinde ũkĩanĩka Facebook. Ngai angĩona wĩ mũrathime, na ũndũ ũcio kinya mũthenya wa mũico no ũkaũkora thĩinĩ wa rekondi ciaku kũrĩa igũrũ. Mwathani agoca. Njuge atĩrĩrĩ,
Niyo Mwathani Jesu Kristo akiruta na undu munene muno itakwenda wage kuona. Na he undu itangienda wage kunyita. Akigweta maundu maria magahuthirwo thiini wa cira wa muicori. Ndaigana gutugeria undini muingi. Maundu maria andu meciragia ni moigire loving kindness. Ogwikana wega. Na mundu gwitigira Ngai na ukorwo just full of the grace of God. Urenda ogwika wega. Hihi kwi maundu mangi tungiciria mekugwetwo. Na ngwiciria Afarisai tondu ni mari kio kiingi kia maundu ma ndini ni maiguaga uru makiigua maundu macio ma ndini timo makahuthirwo. Mawatho maingi muno ma ndini maria meragwo ndugekio maingi muno ngwiciria ni maigua uru makiuga ni maundu maria wekaga uiyirwo ni wendo na wega wa Ngai nimo magakorwo maiconsider kuria iguru. Mwathani akumia. It is not how much you fulfill the role, but the drive for the grace and the loving kindness of God. Mundu uiyuritwo ni wega wa Ngai wendaga gwika wega na ti tondu ni aronwo. Mundu wendete gutungata andu othe akiuga nikia twagwikire ri maundu maya ni twagwikire maundu maya nini wari mohotu nigwenda gucoko hau ringi. Cira uyu ndurohithanio na maundu maingi. Cira uyu mundu uria ucio ngi nake urerwa ati na wange moige atiriri inyue aria matari athingu na maretwo ti athingu. Acio marerwo ti athingu. Jesu aronania gitumi gia kwa gutuika athingu niki. Maronania tondu ni andu matarona maundu ma andu aria angi. Mundu utareka wega na nioi gwika wega no ndareka. Ni marerwo andu acio matari athingu nao morie. Amerwo inyue ndari muhotu na mutiaheire irio. Ndari munyotu. Ndari njera na mutiandwarire. Ndari njaga. Na makoria niri. Ithuĩ hatire handu ithuĩ Jesu twakuonire. Mundu riria ewega-ini wa Ngai onaga andu na maitho ma Ngai. Wona mundu ukona uyu ni Ngai. Mwathani agocwo. No gatungata mundu ucio tari Ngai ureka atia. Na andu amoragia niri ithuĩ tutagicemanirie nawe. Hatire handu ithuĩ wakuhanĩirie. Nie ndire ndakuima irio. Ona ndire ndakuima maaĩ. Na ndire ndaga gugucerera we uri wanyitwo. Matire handu monaga Jesu. Muturire wa mundu no utahwo ni maundu make na ndonaga andu aria angi. Uture guku muhuro uyu wa riua ni undu waku. Na mundu uria uturaga ni undu wake we mwenyewe muturire mukunderu muno. Mundu uria utoi gutura ni undu wa andu aria angi. You have a slim life. Muturira waku ni mukunderu muno. Na riria njuki uhoro wa kumenyerera andu aria akuru. Andu aria tuikaranagia nao makiria andu acio akuru. Ni njugite a community. Ituikaga civilized. Ya menya kumenyerera ciana na andu aria akuru. Niguo tuthimaga ati andu aya ni makurite muno. Kwi maundu ma bata muno na riria mundu ane munini muno muthuri na mutumia riria kana mundu muiritu ne mwanake ona mundu akihikania ni akoragwo na kaendu kehithite kana hau thiini gwenda mundu kamenyerero na ndakura kana gatikoragwo ho ni akoragwo kario hau ungimenya mundu ndagakumenyerera ari no uthie gwake no mutware gwaku he kaundu gakoragwo kehithite na kuu thiini nake muciari nieriragiria muno thiini wa uhuthu-ini wake gukagia moko-ini ma andu mangimumenyera
kanitha naguo ni ukoragwo na wira munene muno ugiwi kanitha no twike maundu maingi maria na ni mega no riria twikite undu ukurora ngoro cia andu makiria andu aria matehotete ni kirathimo kinene muno mathani agoco ni ndiraiguika kanitha riria ugukorwo gikondu wa gucuthiriria ngoro cia andu aria mena uhuthu ni nguthoma ciugo ci thiini wa Isaia 58 muhari wa 10 no mweriga atiriri ningi ungirutira kuhonia andu aria hotu na aria hinyiririe umahingirie maundu maria mabatairie hindi yo theri waku ni ugathera kuu nduma-ini naguo tuko waku ugatuika ta muthenya ungirutira ungiamura gucemania na mabatara ma andu aria huthu na andu angi ahinyiririe hindi iyo utheri waku ukarona kwinduma mwathani agoco Jesu akumio na kerwa atiriri ugithie na mbere naguo tuko waku ugatuika ta muthenya barigici Jehova ni ari gutongoragia hindi ciothe na ni ari kuhingagiria mabataro maku uri bururi-ini mumu ona mahindi maku amekagire hinya ukahana ta mugunda unitheirio mai utuike ta githima kiria gitahuaga ungituika mundu heanaga hinya wake gutungata andu aria huthu either ni ukuru kana ni wagi kana ni undu uriku mwathani ni arathimaga muturire wa mundu mwathani agoco ni turatorana atumaga ona wihatikaine ni haturerwa atiriri nduma-ini agakwaririo theri ni riri ungimwita ona wihatikaine wonete ta kwi nduma ri akarehe utheri wake thiko ici kiria kiingihite muno ni andu kwiyenda ona riria wiguaga kwi ngui nyingi micii ungituiria ngui nyingi ciambagia na kwiyenda na kwiciria tondu oria turathi noguo horo wa kwiyenda na kwiciria na ukorwo mundu atari na ngoro ya mundu uria ungi na undu ucio ukahana ati ona andu makiugaga me nyumba-ini ya Ngai mangikorwo matire no horo wa gutungatana muturire ndugiaga thayu ringi nituratarana tondu muturire ithuĩ tuohithanĩtio ona thĩinĩ wa family he kĩndũ gĩtagwo service mũngĩikara kũu mũndũ abatara cai wake akaruga gĩkombe gĩake ũrĩa wabatara ngima akaruga gake wabatara nyeni akaruga twaku mũciĩ ũcio ũngĩhana atĩa o mũndũ ekage kaũndũ karĩa ge gake na gũtirĩ ka mũndũ ũrĩa ũngĩ ageka kũngĩhana atĩa no ũtuĩke mũciĩ no guikarike kungituika mundu ekaga kaundu karia gakũmũguna nie ndahuta ndiũĩ kana we mũhutu we nie ndanyota na we ndiũĩ kana we mũnyotu ũguo ũgemu ũmwe Ngai atuhete wa gũtũma mũtũrĩre ũgĩe riri nĩ gũtungatana gwĩcirania na kwendana mathani agoco na makĩria kũhinyĩrĩria gwakwa ni gutungata andu aria akuru mwathani agoco gutungata andu aria ki thiini wa ukuru wao ndikwenda guikara muno kwi mĩyendere ĩrĩ kwi njĩra igĩrĩ cia kwĩyenda njĩra ĩmwe nĩ kwĩyenda na ũrimũ na ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwĩyenda na ũgĩ no wĩyende na ũgĩ ũngĩenda kwĩyenda na ũgĩ na no ngũrute kwĩyenda na ũgĩ kwĩyenda na ũgĩ rĩ
ni kwenda mundu ucio ungi tondu ungienda mundu ucio ungi tayari mundu ucio ungi nake acokaga agakwenda. Kwenda na ũrimũ nĩ kwĩciria maũndũ maku. Mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ kũũranwo mwĩkaga atĩa? Mũũranagwo. Ta geithia mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre we wĩendaga atĩa? Tondũ nĩ wega kwenda na kĩ? Nĩ harĩ kwenda na ũũgĩ na kwenda na kĩ? Na ũrimũ. Kwenda na ũũgĩ nĩ rĩrĩa weciria maũndũ ma mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ nake mũndũ ũcio ũngĩ wa mwenda, it just comes to you, back to you. Kwenda na kuhana toria mundu aragia kindu getagwo kayo kagutha mwena uria ungi gagagucokerera no ndungikaigua utaritie. Mundu aiguaga kayo arikia gwika atia na noguo wendo hana no nginya urute ugutha mwena uria ungi gucokerere. Mathani akumi wendo hana ki uhana kayo, it's like an echo. No nginya wambe ugutha hau hangi nigetha wike atia ugucokerere. Ungiaga kwaria ndungĩigua thauti, no ungiaria ona thauti ni ugwika atia na noguo wendo hana. Mwathani witũ Jesu Kristo akinyitithania maũndũ macio akiuga ũhoro wa mũthenya wa mũthia, ũhoro wa kwendana na kũmenyanĩrĩra nĩ ũgakorwo ho thĩinĩ wa cira ũrĩkũ? Ati ndari mũrwaru na mũtigana gũka kũndora, ndari njera na mũtiokire kũnyona. Rĩrĩa mũndũ ahutagio nĩ mabatara ma mũndũ ũrĩa ũngĩ, ena ngoro ya Ngai thĩinĩ wake. Wega wa Mwathani rĩ, watonya thĩinĩ wa ngoro itũ twagĩrĩirwo nĩ gũtherera andũ arĩa angĩ na ũhoro wa gwĩkana wega, ĩtagwo loving kindness. Nĩ njĩra ĩmwe yumbũraga atĩ nĩ tũĩ Ngai na njĩra nene mũno. Mwathani akũme. Tũngĩaga gũikara tũgĩciragia andũ arĩa mena ũhũthũ, investment yothe ya Ngai thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa, nĩ wonaga nyũmba, nĩ wonaga mĩtĩ, nĩ wonaga indo ici ingĩ ciothe, no maũndũ macio mothe onakorwo nĩ ciombirwo thĩno kũrĩ o investment ĩmwe ya Ngai ya interest nayo, na nĩ mũndũ na nĩ ngoro ya mũndũ. Mwathani agocwo. Tera mũndũ ũcio ũngĩ ũguo ndaigakorwo nĩ waigua, na akorwo ndũnaigua ũkire, ũrĩa waigua eke atĩa amwĩre. Thĩno gũkoragwo na investment ĩmwe tu ĩrĩa Ngai akoragwo na interest nayo, no ngĩenda mũnyitane na Ngai onawe gĩa na bata na investment ĩyo ya Ngai, na nĩ ngoro ya mũndũ. Nĩtwatwarana na makĩria ngoro ĩyo hũthũ, Ngai nĩ aharũrũkaga. Jesu akiugaga atĩrĩrĩ, no nginya njĩke ũrĩa wandekirie endete. Niĩ njĩkaga ũrĩa Baba endete, na hingo ciothe ũngĩgĩa na interest na investment ĩno ya Ngai ebata nayo mũno ĩtagwo mũndũ, mũnyitanaga na Ngai wega mũno. Mwathani agocwo. Ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩtha ũcayagĩra andũ arĩa angĩ, ũtathĩnagio no maũndũ make, ona kuona hinya wa Ngai ndũkũwetherera. It comes in your life. Praise God. Hinya wa Ngai no gũka mũtũrĩre-inĩ kĩ? Ũngĩaga mũndũ ũrĩa wĩrũmbũyagia o ũguo, mũtũrĩre ũcio nĩ mũnini mũno. Ona rĩmwe ndeciririe atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtũra ana atarĩ acokerio ngatho nĩ mũndũ, tondũ nĩkĩ ũtangĩhota kwĩra atĩrĩrĩ thengio nĩ kwĩrugĩra na kũhũna, kana tiguo uge thengio nĩ wona ũrĩa werugĩra na ũrĩa wahũna, kana tiguo no wĩre ũguo atĩ thengio nĩ ũndũ ũrĩa werugĩra na wahũna. Mũndũ angĩenda kinya gũcokagĩrio ngatho, tungata andũ arĩa angĩ, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ agũkwĩra thengio nĩ ũndũ wa maĩ mau wahe, thengio nĩ ũndũ wa ũguo wanjĩka. Mũndũ endete mũtũrĩre wake warĩrio kĩrathimo nĩ andũ arĩa angĩ, nĩ amatungataga nao nĩ maragĩria mũtũrĩre waku kĩ? We ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrathima
ndũngĩrathima ũtekĩta tuge nĩ ngwenda kwĩrathima nĩ ũrĩa nderugĩra no wĩke ũguo nĩ ngwenda kwĩrathima nĩ ũndũ ũrĩa ndeka atĩa nderugĩra na ndahũna nĩ ngwenda kwĩrathima rathima arĩ tungata andũ arĩa angĩ nĩ megũkũrathima na makĩria gwĩkĩra thimo kiumaga igũrũ kĩrĩa kĩaragio nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene na ndariganagĩrwo he records ta imagine andũ matiamenyaga ona mamũragia nĩ rĩ twagũtungatire nĩ rĩ twagũthire gũkuona thero nĩ rĩ twakũheire maĩ akĩmera rĩrĩa mwekagĩra mũndũ ũrĩa mũnini mũno mũndũ mũhũthũ mũno nĩ niĩ mwekĩire. Praise God. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ werirĩria gũkorwo mũndũ ũngĩtungata na ngĩrathima andũ arĩa angĩ na rĩu tondũ kanitha nĩ wĩrirĩirie mũno gũtungata andũ akũrũ. You must also be part of that. Mathani agocwo mathani akumio nĩgetha mũndũ ũcio mũhũthũ rĩ ũkũrũ-inĩ wake rĩ mũndũ mũkũrũ akoragwo akuĩte rũgano rũnene mũno rwa mũtũrĩre runene mũno rũrĩa rũtangĩrĩka ithuĩ tũtonyaga rũgano-inĩ rwa andũ arĩa angĩ arĩa matũciarire tũgoka tũkanyitana na rũgano rũu rwao rĩrĩa tũkũmatungata nĩ tũgĩaga na kĩrathimo. Mwathani agocwo nĩ tondũ kanitha nĩ ĩcirĩ na nĩ ũndũ mwega mũno which I'm here to support and encourage atĩ no nginya ona ithuĩ tũiyũrwo nĩ ngoro ya gũtungatana to acio akũrũ ona twĩ mũciĩ gũtungatana is very powerful, very powerful. Ũngĩtungata mũndũ nĩ mũnyitanaga nake ũngĩaga kũmũtungata nĩ kũũrana mũũranagwo nake. Mwathani agocwo na mũrathime mũtikĩreke tũrũgame. Rĩrĩa tũkũhunjĩrio tũkoragwo tũkĩarĩrio nĩ Ngai no ngĩarĩrio nĩ mũndũ onawe nĩ ũmwaragĩria. Ndĩrenda ngũhe ndagĩka 2 warĩrie Ngai ũcio gũkwaragĩria no ũrĩa kwarĩria ũmũcokerie kana ũrenda gũikara na ngoro ĩyo ya gwĩciria maũndũ maku kana nĩ ũkwenda gũkorwo na ngoro ya gũtungata andũ arĩa angĩ. No tungata ũyũ rĩ ũthiĩ handũ hothe tũrĩ na makĩria ndakururĩra ũhoro wa andũ arĩa akũrũ tũrerwo tũmatĩage tũmarũgamagĩrĩre tũmeciragie tũmekagĩre hinya na mũndũ wothe mũhũthũ tũkaiguaga nĩ tũramwĩciria. Nĩ tondũ Ngai nĩ akwarĩirie rĩ tũkĩgĩa na ihinda rĩu rĩega nawe mwarĩrie tũngĩheo worship nini ndikwenda gũikara o nini mũno o ndagĩka icio 2 mũndũ arĩrie Ngai ũcio kũmwaragĩria. Ngai ũcio kwaragia nawe rĩ nawe mwarĩrie. Rwĩmbo ngwenda kũgarũra ndĩenda tũine rwĩragwo he ngoro ta yaku he wendo ta kĩ na ũkithe mũtikũhota he ngoro ta yaku ithuĩ tirenda kũgĩa ngoro ta ya Ngai. Rĩu twarĩkia ũguo mũndũ arĩrie Ngai ndagĩka he ngoro ta yaku he thayũ ta waku he gĩkeno ta gĩaku. Okay, good. He ngoro ta yaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku ngoro ta yaku he
ta waku, ewe ndo ta waku, tondo wa hinya waku, nadasha ngoro yaku he, wendo ta waku, ndeithia gũgwĩtĩkia, ndeithia gũgwĩtĩkia, tondũ wa hinya waku, na ndacia ngoro yaku he, Yahova yaku. Rekei tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, o mũndũ agĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na Ngai. O ũcio mũthenya wa mũthĩ ũtwarĩirie ũhoro wa kwendana, gwĩcirania na gũtungatana, maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩciragia nĩmo. Kei tũhoe. Mwathani mwega thĩinĩ wa Jesũ Kristo, Ngai ũtũũraga tene na tene, wĩiyũirwo nĩ wega mũingĩ mũno, nĩwe watwendire na nĩwe ũtũrutaga kwendana, na tũtiũĩ kwendana tũtangĩrutwo nĩwe kwendana. Ona gũtungatana we nĩwe kĩonereria kĩega gĩa gũtungata, na tũtingĩhota gũtungata tũtarutĩtwo nĩwe gũtungata. Mwathani nĩ twĩrirĩirie ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ona thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, atĩ Mwathani nĩ ũgũtũhe ngoro ĩyo ya gũtungata, na makĩria ona maũndũ marĩa matonekaga nĩ andũ tũkameka nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Na maũndũ macio nĩ ũtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru atĩ matiriganagĩra na nĩ makagwetwo mũthenya wa mũico. Maũndũ ma gũtungata andũ arĩa angĩ, maũndũ ma kũnyitĩrĩra andũ arĩa me mathĩna-inĩ, kũrũgama na andũ arĩa mena maruo, andũ acio ahinyĩrĩrĩku, maũndũ macio nĩ ũtũrikanĩtie nĩ makagwetwo ciira-inĩ wa mũico. Ningĩ nĩ ũtwĩrĩte atĩ ũndini ũrĩa mwega Mwathani nĩ wa gwĩciria andũ arĩa angĩ, tũhotithio mũndũ rita rĩake. Ona thĩinĩ wa mĩbango ĩrĩa ũigĩte mbere-inĩ itũ, thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ tũgũkũhoya maũndũ mothe magĩrĩre, nĩgetha ona tumagare. Nĩ twĩkaga maingĩ mũno Mwathani ma kuonjorithia maũndũ, no ihinda rĩrĩ nĩ ũrenda twĩke ũndũ wa gũkinyĩra ngoro cia andũ. Tũhotithie no tũme tũiyũrwo nĩ kwĩrutĩra na kwenda, o nginya tũtungate andũ arĩa matangĩhota gwĩtungata, na tũtuĩke hinya wa andũ arĩa matarĩ na hinya. Ũcio nĩ ũũgĩ wa na igũrũ ũrĩa tũkwenda tũgĩe naguo twĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Rathima ngoro yothe, na mũndũ wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nena ũhũthũ, either wa mũrimũ, Mwathani macerere nĩgetha ũmahonie. Kuko kwĩ mũndũ wĩna ũhũthũ wa kũhotererio nĩ wĩhia, Jehova Ngai witũ onake mũnyamarũre, tondũ nĩwe ũtũhonokagia na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Maũndũ marĩa mothe matũhinyĩrĩirie kuma mĩena na mĩena, Baba witũ tũteithũre, tondũ nĩwe mũteithũri witũ. Tũma kiugo gĩaku kĩgĩe na maciaro nyũmba-inĩ yaku,
na mĩciĩ-inĩ itũ na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. God bless you all. Asante sana. Nĩ thengio mũno mũtungatĩri Karanja nĩ ũndũ wa gũciana ithuĩ that powerful word. Nĩ warathimwo. Hena kiugo kĩmwe gĩa bata mũno haha atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaga kwĩĩciria we mwene no nĩ akoragwo agĩciria ũhoro wa andũ acio angĩ. Hĩndĩ ĩrĩa waga gũkorwo atĩ maũndũ mothe ũhoro wa self-centeredness atĩ ndũragĩa na ũhoro wa gwĩĩciragia atĩ no niĩ no kagĩa na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩngwenda kwĩra mũtungatĩri that in our parish, that is the PCA Karatina parish, ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkoragwo twĩnaguo mũno. Nĩ wega gũkwĩra ũguo. Thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina nĩ tũhotete gũcera na tũgacera kũrĩa gũgwĩtwo prisons na tũkaririkana andũ acio mohetwo kũu not once, tũkamatwarĩra indo, tũgakinya handũ tũkamathondekithĩria marĩrĩ, the beds, na tũkamatwarĩra kũu hamwe na indo ingĩ. Thĩinĩ wa parish ĩno, when we are thinking about other people, Ngai no atũteithĩtie tũgakorwo tũgĩciria ũhoro wa ciana cia ndigwa. Ona no kũrĩ imwe kumwo haha neighboring place ona makoragwo magĩthomera gũkũ, that is in our church school, and we make a visit regularly in their place. O thĩinĩ wa kanitha ũyũ, that is how we are thinking about other people. Nĩ tũkoragwo tũgĩciria mũno nginya na andũ arĩa me thĩinĩ wa thibitarĩ. Na nĩ tũkoragwo twĩna mission every year for the ladies and even the church, tondũ na kanitha wothe nĩ ũheanaga, na tũgakorwo tũgĩcerera andũ acio me kũu thĩinĩ wa thibitarĩ na tũkahoya nao na tũkamatwarĩra iheo. Kanitha ndĩroiga maũndũ macio ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwenda kuonania that we are not supposed to be thinking about ourselves. Tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa niĩ o niĩ. Na nĩgetha Ngai atuĩke wa gũkũrathima, gĩaga na rita rĩa gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. And no wonder at this particular time gũkĩgĩa na mũmemba o kũrĩa Nairobi na agĩthiĩ kũrĩ mũtungatĩri Karanja na akĩmwĩra niĩ ndĩna mũgũnda wa ĩka 3 na nĩ ndĩrenda kũũheana. Nake mũtungatĩri Karanja Albert akĩgĩa na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa parish ya Karatina. Mwathani Jesũ arogocwo. Na hau nĩho twagĩire na rita rĩa kwaranĩria, na rĩu wĩra ũrĩa tũrenda kũũruta mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ foundation ya gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ, gwĩciria ũhoro wa mũtumia ũcio mũkũrũ, gwĩciria ũhoro wa mũthuri ũcio mũkũrũ, ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa ciana kana andũ arĩa mangĩkorwo me ndawa-inĩ cia kũrebia. Nĩguo tũrenda kwanjĩrĩria gũthondeka mũthingi wa ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ. So my dear brethren, this morning nĩ wega tũgĩe na ũhoro wa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa na ũhoro wa gwĩka maũndũ macio mothe, hii ni hazina. It is a great investment. Ũragĩa na rita rĩa kwĩĩkĩra we mwene, such that nĩ ũrĩkoraga Ngai nĩ arĩkũgitagĩra, nĩ ũrĩkoraga Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra, nĩ ũrĩkoraga na Ngai no aririkane nginya gwaku mũciĩ nĩ ũndũ wa kawĩra kamwe, nĩ ũndũ wa kawega kamwe karĩa wekire mahinda-inĩ macio. So ũndũ ũyũ tũrawĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ona twaga kũmenyeka mũno, nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũkũgĩa na ũhoro wa kuona ũndũ ũrĩa twawanjĩrĩria ũmũthĩ, na oke na ũrathime, na oke na ũtongorie, na oke na agatigĩrĩra atĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩakinyanĩra. Praise the name of the living God. That shilling that you are going to give today, that money that you are going to give today, nĩ ũndũ wa project ĩno ya gwaka mũciĩ ũcio wa andũ akũrũ, gwaka rehabilitation center, ndĩrenda gũkwĩra it is not a waste. Ũndũ ũcio nĩ ũhutagia ngoro ya Ngai.
Undu ucio ni uhutagia ngoro ya Ngai, na Ngai ni ekugĩa na rita rĩa gũka na nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Ndenda tũingĩre thĩinĩ wa session ĩyo rĩu, nĩ ndenda tũingĩre thĩinĩ wayo, na nĩ session tũkũmĩtwarithia God willing by 12 we don't need to be here. Thathite kiuga nĩ gũkinya tũbatiĩ gũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ macio mothe. That is our plan. Thathite gĩkinya tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa wĩheani wothe. Nĩ ndĩrenda twambe tũheane mĩhothi itũ ya ndũire, koguo nĩ ngwenda kũria treasurers no mogĩe na rita rĩa gũka haha. Tũkwanjĩrĩria na mĩhothi itũ ya ndũire, na still ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ wega umĩre haha mbere. Nĩ wega twambe tũhoere gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Koguo tũrũgamei kanitha. Ũngĩkorwo wĩna your 10%, maybe there is your 10% you have, tũtingĩaga kũhoera, no umĩre haha mbere. Ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ wega kwamba gũkũhe that chance. Ũngĩkorwo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 no wega kumĩra haha mbere. Haya, ongorwo hatirĩ andũ nimebangĩte nĩ ũndũ wa iheo icio ingĩ, au nĩ kũrĩ kuja tu hapa mbele. Sawa sawa. Tũgũcoka rĩu tũthiĩ ũhoro wa kũheana nĩ ũndũ wa maũndũ macio mangĩ marĩa makĩrĩ mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Sawa sawa. Kanitha nĩ tũgũkĩhoya na tũkũhoera iheo ciothe ona iria ingĩ tũgũcoka kũruta, tũgũcihoera ihinda-inĩ rĩrĩ just once. Rekei tũhoe. Aba mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo, nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũtũririkanĩte na njĩra nene, na makĩria gũtũhe kamweke gaka nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku, na makĩria kamweke ka magegania karĩa Mwathani gakinya ga kũheana indo iria tũrathimĩte nacio. Nĩ kũrĩ na ndungata ici mena gĩcunjĩ gĩa 10, nĩ tũgũkũria Mwathani ũmarathime no meke wega, na makĩria ũririkane o harĩa mũndũ arutagĩra wĩra wake, kana nĩ wĩra wa biacara, kana nĩ ũrĩmi, kana nĩ kwandĩkwo. Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima na njĩra nene, ona ningĩ kũmaramĩria mĩhaka, ona ningĩ kũmatũgĩria ona mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo. Let your favor rest upon them, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ ũmendete. Rĩu ningĩ Mwathani ũmehererie memenyi ciothe iria shaitani angĩrehe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na weka ũguo Mwathani ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Gĩũke ũguo tũrathime tũrĩ ithuothe, tũkĩenda kũririkana mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ tũkũruta. Mwathani mĩhothi ya ndũire, ona iheo iria ciothe tũkũheana nĩ ũndũ wa project Mwathani ĩrĩa ĩ mbere itũ. Ũrathime iheo icio ciothe, ona ningĩ ũcitherie na ũciamũre nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene cigũthiĩ kũruta. Nĩ thengio Baba, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gĩũke rĩu tũrathime, gĩũke wĩikaranie na ithuĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kanitha tũikare ithĩ, tũgĩikaraga thĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ iheo iria ciothe tũraruta cirathiĩ thĩinĩ wa projects. Koguo iheo iria ciothe tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ cirathiĩ thĩinĩ wa gũsupport project ĩyo kana wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mbere itũ. Rĩu nĩ ngwenda kũria deacons moke haha. The deacons just come here. Aragati agũkũ bata wĩ deacon umĩra. Twĩkangei deacons. Provided you are a deacon, you know yourself, just come. Tũgĩe na elder ũmwe, elder Gacero, heana ya baskets ici. Anengere, tũkwamba kwĩyo mũhothi, andũ maikarĩte thĩ, praise team matũhe rwĩmbo. Then after that, nĩ tũgũgĩthiĩ to the next level. Nĩ kũrĩ megũthiĩ igũrũ, nĩ kũrĩ megũkorwo megũkũ. Ũthiĩ o harĩa mũndũ arĩ, o harĩa maikarĩte, o kuoya iheo, o harĩa andũ marĩ. Tũgũkorwo na kũkũ, angĩ mathiĩ igũrũ, angĩ mathiĩ, angĩ no manjie na thutha, nĩgetha twĩke ũndũ ũyũ na ihenya. Praise team.
amukira igongona rya ngoro yakwa. Turaga tumaine ukinyonekera kireyoneri ngoro yakwa thĩinĩ na nyĩrĩune gũkenyera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Wandikithirie mwana wakuendete mũno ng'ombe ya igongona nĩhonoke ngĩkuĩra mehia makwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Mũciari wakwa tagĩtĩkĩrire wa mwana ũngĩ, wendo waku nĩ mũnene ndũmĩrĩkũyũtari amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ujarara utoka Zitosha homira Sotumira denya matereke Ashariyo teide yoine Adyateide kire Takaya papa pinya malona Kinya gwaku na wanyamũkĩra ngarama ya ũhonokio wakwa. Aca ndũkanjarĩra marĩa twĩtĩkĩ tondũ tũranyeteria ũhonokio. Mahete thire ĩmadokagĩra no nĩtũkena atĩ ũnandũraga na ngona no wega tondũ gĩkũrĩa nani amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Asante sana. Twarikia guikara thi uguo riu ndenda gwita kamiti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtongoria na ĩrĩa ĩkoretwo ĩikara thi na ĩkĩbanga ũhoro wa mũthenya ũyũ. So the committee ya development ndĩgĩũke haha, the committee ya development the committee ya development ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcemania na ĩgagĩikara thĩ na ĩkabanga ũhoro ũkonainie na mũthenya wa ũmũthĩ na ĩgakĩbanga ũrĩa maũndũ magagĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na still na gũgĩthiĩ na mbere. So this is the committee. I want to say thank you very much. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta mũno. Rĩu ngwĩciria haha gũtirĩ mũndũ mũtoĩ ona ũmwe members tondũ aya nĩ a gũkũ gwitũ. Haha twĩna Elder Mrs. Mũreithi, haha twĩna Elder Rebecca ndagĩtarĩ, haha twĩna Elder Kĩrĩra,
na wakuria Nazareth twi haha twina Elder Wambogo na waguko twina Elder Muteithia na kiumite Siloam twina wa session clerk Elder Lea na ke no waguko na ke twina Elder Jane Jora wa kuma kuria Karura. So that is the team that has been leading us and planning for this event. I want to say thank you very much. Toma hurira iruhi. Thank you. Twarikia kuona that team ogwa turenda kuingira to the business of the day. Riria maikarire thi kamiti iyo ya kiurania no gakorwa gitongoria this event. Treasurers amishie ito yothe ni murorio muthie haria kametha-ine karia. Treasurer wa Karatina, wa Nazareth, wa Karura, treasurers all the mathie haria niguo murorio. So our church treasurers mathie haria. Thank you. Riu maikarathi ni moigire ni mekwenda ndimetirie mbeca nigetha njikange na nigetha tuthie na ihenya na uguo noguo ngugika ni ngugitia mbeca mahinda-ine maya. No wira uyu wa OMC ni ukoragwo wi murito muno wira wa OMC no ni ndiramenya ni tukuruta na ihenya. Ndenda kuria session office marehe kiria mena kio gikonaine na project kana support iria menayo ikonaine na project. Session office rehe kiria murehete. Treasurer, session office igiukaga ni tukugia no horo wa guthie thiine wa ikundi citu cia parish. Ikundi citu nacio cia parish ni hena kiria twarikaniire o gikundi gikorwo gikirehe toima hau hari ikundi cia parish ni tuguthie thiine wa ikundi cia micii uria naguo twarikaniire mahinda-ine macio ikundi cia micii na twarikia hau no guthie tuguthie thiine wa micii itu uria twarikaniire toima hari micii itu tukurikireria no horo wa geni tukorwo tukirikia. So that is how we are going to do. So session office no jetereire hena kiria twarikaniire ka just bring haya nigetha tutiga waste time. O tugetagirira treasurer akorwo agiuka ni gwenda Eric otuhe mbica icio nigetha tumuonie meciria maria tukiri namo. Ungirora screen-ini cito we are thinking about a home for the aged. Ni tureciria uhoro wa rehabilitation center. This is a project that is for many years. Tikugati ni undu wa mwaka umwe ni miaka. It is just a foundation. We are starting as a foundation today. Ni tushorete title D ya handu hau process ine ya kurikiriria ituike ya kanitha. Koguo maundu mothe ni tureka the transfer maundu mothe twetereire bodi ya the lands, then maundu mothe makorwo makithoma PCA foundation. Koguo we have the total it is ours, the land is ours. Hau atiri undu wa kwaririria kana wa kuga nacio buildings nicio icio ni twikite foundation uhoro wa gucicorithia uria tungienda gukorwo gugiikara no murakio noguo wothe. We thank God for that. It is our prayer that one day, one time, no tukagia na rita ria guthii handu hau na tukigie no horo wa gukorwo twina buildings icio. Nigwenda riu kuria treasurer no oke tondu ni ndona ni acoka riu hamwe na team yaku. Session clerk, come together with your team. Sawa sawa, ino ni wabici iri tutongoragia thiine wa parish. Tutike mahurire karuhi uguo kanini nao ni marenda kuheana iri njira imwe ya gu support that project na maikarathi ni marondire ni wega no ma support project hiyo on behalf of the taxation na thurio the kanitha shiringi 50,000. Tuwapigie makofi. 50,000 Kenya shilling
nä thengio må no nä å ndå wa å guo. Twarä kia hau athuri må tikamake he harä a ngå mwä tä ra he harä a må gå kä ra, koguo må tigå gä å kä ra hau. Arabu nä ngwendaga njå rie o hanini, we just remain here, we go offline kidogo tu tafadhali, we go offline tusiwe online tafadhali. Nä ngwenda rä u